Amukira ngeithi mwirari wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi mahinda mangi maria turacemania nawe thiini wa Kameme Matuuraini tumenya ni mariku matinda magikunuka ituritiganite cia bururi. Hihi we muthenya waku watinda atia? Ndirenda twambe tuone mamwe maria tukuhaririirie mbere ya turikite thiini wa mohoro Matuuraini. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa Kameme Matuuraini. Family na rwiriri ihoto cia umundu kuga maabitha borithi nio marahandite mikebe iri ya riera ria kuruta maithori na matigari ma rithathi nyumba-ini kwa Boniface Mwangi uria reikirio ngono hwai waira ari gwake mucii mwena wa Kenya kaunti-ini ya Machakos. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. We are raising our ambition as a nation. President William Ruto kuga gutire kiraniro heanite kuri muingi gitagakorwo gikinyanire mbere ya ikereka riake ria wathani rithirite gukwagiyukirira aria marauga akoretwo akinyitaniria maundu maingi maria matakinyanagira. For us to end corruption, for us to improve our healthcare, for us to rectify our education system, for us to create the right business environment, we must exit William Ruto. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua guteaniria miario ya President Ruto ya kuga mung'ethaniro nduri na mubango wothe wa gutwarithia bururi na mbere guku no abunge arama munyitaga mbaru makiuga matiretigira guikio ngono. Origi na gitio kinene mwirari mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambirira ni ati murwiriri wa ihoto cia umundu Boniface Mwangi uria reikirio ngono hwai waira ari gwake mucii mwena wa Kenya kaunti-ini ya Machakos ni maabitha a borithi a ruhonge rwa DCI rwahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani guku Nairobi riria etereire gukinya igoti-ini muthenya wa rucio agikuruhanio na kurugamirira kimbeca ciiko cia utoi hindi ya mirurungano ya mbeũ njithi ya tariki 25 mweri muhituku. Hindi ya guikio ngono gwake maabitha a borithi nimerekanite ni marahithukirie mikebe iri ya riera ria kuruta maithori na matigari ma rithathi mucii gwake undu umwe na wabici-ini yake undu uria ureganitwo naguo ni family yake hamwe na arwiriri ihoto cia umundu aria maugite maabitha a borithi nio marahandite indo ici niguo mone wira wa kumunyita. Gathoni wa Ng'ang'a ni uratwambiriria na riboti ino. Family, mawakiri hamwe na gikundi kia arwiriri a ihoto cia umundu ni megwikinyitie ceceni-ini ya borithi ya Pangani guku Nairobi kuria murwiriri wa ihoto cia umundu Boniface Mwangi ahingiritwo riri etereire gukinya igoti-ini muthi wa rucio na thitango cia utoi. Kuringana na ruhonge rwa DCI, Mwangi aikitio ngono agikuruhanio na kurugamirira kimbeca ciiko cia utoi hindi ya mururungano wa mumo wa Gen Z tariki 25 mweri muhituku. Ikundi ici ni ciukireire thirikari kiuga Mwangi anyitetwo mugaru na watho na maabitha aria maramuikirie ngono matirari na warandi ya kumuikia ngono. What the warrant had said was that it was many things, my goodness. They had said it was money laundering, it was arson, it was robbery with violence. We do not know why he was detained, and yet there is no warrant of arrest that accompanied the order. And we can confirm he's here, he is in good health. He was also taken away this morning and taken to the DCI headquarters to make a statement. Muthi wa ira mathaa-ini ma thaa 10 cia hwaini niguo Boniface Mwangi arahofanirio ari gwake mucii mwena wa Kenya kaunti-ini ya Machakos ni maabitha a DCI na guikio ngono. We do not know why they are saying now that they are coming out with terrorism charges, but we will deal with this head on. Thutha-ini ucio maabitha aya ni maracokire
aregire kuhofaniria wabici ya Mwangi iria iri Mageuzi Hub mwena wa Hurlingham guku Nairobi na kuhithukia indo itiganite ari hamwe na laptop igiri, mihuri ya kambuni ya Brave Media Limited na Carriage Limited, mikebe iri ya riera ria kuruta maithori itari mihuthire, gikonde kia rithathi huthiku gatagati-ini ka indo ingi. So I think they're just trying to find things to pin on him. They will use whatever they can. We know that Boni has always stood for human rights. He's always stood for what is right. He's always stood for good governance. Kuringana na murugamiriri munene wa gikundi gia kuruirira ihoto cia umundu kia Vocal Africa niwe Hussein Khalid niugite matigwetikira kuguoyohio kana kwenderio guoya hindi iria mararuirira ihoto ciao. We want to assure the government that no amount of intimidation, no amount of threats will deter us from exercising our constitutional guarantees. Oho, Khalid ni amenereirie President William Ruto na kiria augite ni arahuthira uru wabici ya thitango cia muingi ODPP kuhingurira muingi thitango cia utoi hatari na wuira. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Mwangi anajulikana duniani kote as an activist, as a human rights activist. Anataka ashtakiwe, awekwe mashtaka kwamba ndiye alikuwa anasimamia mambo ya kuchoma manyumba wakati wa maandamano. We have over 100 young people in police cells being falsely accused under this terrorism act. There's a young lady in Langata prisons as we speak, being charged with 130 million worth of items being stolen from Naivas. This young lady was at home. She was picked up because she looks Gen Z. Free Boniface, free! Free! Handu-ini ha Kameme TV, Jitagwo Gathoni Wang'ang'a. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni atianirie miario ya mutongoria wa bururi William Ruto akiuga ati mwena wa mung'ethaniro nduri na mubango o wothe wa gutwarithia bururi na mbere, akiuga mari na mubango murumu no indi no nginyagia mambe mamweherie kuma wabici-ini niguo mahote gukinyaniria mubango ucio. Gachagua uri icera-ini bururi-ini wa Amerika ningi ni okirire munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki kumana na miario yake ya kumuria atige gutura ahenagia muingi wa bururi. Gachagua akiuga President William Ruto ndo mwana ni munini wake Kindiki nio makoretwo muhari-ini wa mbere kuhenia a Kenya. Mwaura Wagunya na ripoti ino. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni athiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa athiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio ica ikuhĩ arĩa Akenya arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ wa Boston. Nĩ hĩndĩ icera rĩrĩ Gachagua arongoreirie gũteanĩria mĩario ya mutongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Akiuga mũgarũ na mĩario ĩno ya Ruto marĩ na mũbango mũrũmu wa gũtwarithia bũrũri na mbere no nginya mambe mamũhagũre kuma wabici-inĩ nĩguo makinyanĩrie mũbango ũcio. I've heard William Ruto saying that we have no plan. Our plan is only one term and Ruto must go. It is true that is our plan for now, because it is not possible to do anything else unless he is out of office. So in business, you must have priorities. There are certain things you must do for you to go to the next stage. For us to end corruption, for us to improve our healthcare, for us to rectify our education system, for us to create the right business environment, we must exit William Ruto. Gachagua ningĩ nĩ ateanĩirie mũrũgamo wa Ruto wa kuuga atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũhotete kwĩyũkĩrĩria, akiuga ũyũ ti ũhoro wa ma kuona mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũkoretwo ũkĩgirĩka kumana na kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, na nginyagia ũmũthĩ matirĩ marambĩrĩria kũigua ũgarũrũku wothe wa maũndũ kwagĩrĩra. Oh, we have a 9.4% economic growth. Oh, since I came, inflation has come down, I don't know, from 8% to 3%. Those are all figures. If you want to know whether the economy is doing well or not in Kenya, ask the diaspora people. They will tell you, because they are the ones who support families back home. The money you are sending home 3 years ago, you are sending twice or thrice the amount to do the same thing that you used to do, for shopping, for your mother, for your brother, for your relatives. So you don't need to be told by anybody whether we are doing well or not. You know.
Mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akiuga Gachagua akoretwo akĩhenia mũingĩ onayo nĩ aramĩkũmithirie. Guoko ateanĩirie nginya mĩario ya minista mũnene Musalia Mudavadi akiuga atĩ athiĩte Amerika gũthũkĩria Kenya rĩtwa akiuga we arakũmithia ũtongoria mũũru bũrũri-inĩ. Nimeona ile mtu yake ya Soprano akisema at even lying requires some intelligence, some innovation, some creativity. Wewe Soprano, that is very good. Ita boss yako. He is a pathological liar. You tell him what you are telling us. I've heard them shouting at me that I'm talking bad about my country abroad. I am not. I'm just talking about poor leadership. Kenya is a beautiful country, hard-working people, good people. But we have poor leadership that we need to fix for things to work. And we must also be honest people. I cannot come here and cheat you that we are doing well. I'll be a liar. Gachagua nĩ athingatĩte Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nake harĩ kũmba thirikari yũkĩte thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩmerĩra gũthugunda mũbango wa kũmahotithagia kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ marĩ nja wa bũrũri. Along the way, we'll be having that conversation with you people in the next 2 years, so that by the time we form the next government, we have already a framework of engagement with our diaspora people on how you can invest back home. Today, you guys know about our economy and the way it has declined. It is on a nosedive. Kirivotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte gũtirĩ kĩĩranĩro aheanire kũrĩ Akenya gĩtagakorwo gĩkinyanĩire mbere ikereka rĩake rĩa wathani rĩkinyĩte mũthia, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa marauga akoretwo akĩnyitanĩria maũndũ matahingaga, na president no athiĩte na mbere gũtetera borithi marĩ wĩra-inĩ wao, akiuga aciari nĩo maremetwo nĩ kũrera ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ĩmwe yao gũcũngĩrĩra ikuũ na nguraro njũru ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. President William Ruto anyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa AAC Bomani Machakos igongona-inĩ rĩa mwĩhĩtwa wa ũtungata rĩa Kalonzo. President ũrĩa ũkoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na ciĩranĩro mahinda kwa mahinda rĩu nĩ eteteire akiuga akoretwo akĩnyitwo ũrĩa gũtarĩ, amwe nĩ mũndũ wa cioneki iria augĩte bũrũri ũbatiĩ gũkorwo hingĩtie. Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. Haha ningĩ president akĩoya mweke ũyũ gũkũmithia ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa arauga ndĩonaga mawega ma thirikari, na ũguo akauga ndarĩ na hahũ, amwe agĩetha kura cia ikereka rĩa kerĩ nĩ magaconoka kumana na wĩra ũrĩa egũkorwo akinyanĩirie. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Na rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrehete ikuũ moko-inĩ ma borithi, president ateire borithi akiuga wĩra wao ti ũreri, ĩndĩ nĩ kũng'ethanĩra na ekinaĩ, na ũguo akauga aciari ona kanitha he handũ mataranyita itemi ũreri-inĩ. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? Please. Every parent, including me, I take time to parent my children. And so must everybody. Sindio jameni? Yes. So, let us be responsible. Kũrĩ atongoria Ruto augĩte ngahĩha na ũcogeri ndũngĩkinyanĩria matanya mao ma kũingĩra wathani-inĩ na wara, akiuga thirikari yake ndĩkũregera harĩ kũhĩtana na atongoria arĩa mekũgwetwo ũcogeri-inĩ. Viongozi wengine wanategemea ati fujo ikitokea ndio wataendelesha mambo yao ya siasa. Surely, you have no plan for Kenya. You are waiting for chaos and violence so that you can become something. That will be
the rock bottom of any form of leadership. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kiama gĩa gũtetera arutani a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ KMUT nĩ kĩgathĩrĩirie ngirimiti ĩrĩa marekiranĩire na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ya kuongererwo mũcara kuma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29.5 harĩ igana. Kugerera mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Collins Oyu, arutani maugĩte rĩu arutani a gĩkĩro gĩa thĩ nĩ makũhota kwamũkĩra mũcara ũrĩa ũrĩmahotithagia gwĩkũria na kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, ta ũrĩa Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa gũtetera arutani a thukuru cia mũthingi KNUT Collins Oyu nĩ atũgĩrĩtie ngirimiti ya nyongerera ya mũcara ĩrĩa marekanĩrĩire na thirikari, akiuga rĩu mũrutani wa kĩrathi kĩa thĩ harĩa mũkagĩra mũcara mwega endeti wa igoto ta ũrĩa kũrarĩ. A percentage between 12% to 30% for teachers in this republic. That Kenya National Union of Teachers had a candid argument on how this shall be implemented. And I'm happy. Teachers Service Commission on the negotiation table accepted that the implementation of the 12% to 29.5% shall be for teachers in this republic. Ona gũtuĩka TSC ndĩnakinyia gĩcunjĩ kĩa mũigana ũrĩa marendete, Oyu augĩte mũcara wa arutani wongereirwo kuma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana nginyagia 29.5 harĩ igana, kũrĩa ongereire na kuga mĩtaratara mĩritũ ya rũhonge rwa kũramata mĩcara SRC nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩratũma arutani matikongererwo mũcara wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. The biggest chunk of teachers in this republic fall at B5, C1, C2, C3, and a part of C4. You shall be the greatest beneficiaries. The implementation of the 12% to 29.5% Teachers Service Commission on the negotiation table accepted. Ihinda-inĩ o rĩu Oyu ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Rabo hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria a NAT rũhonge-inĩ rwa Gĩthumo, akinyĩrĩire na kuga matigũtigithĩria mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa arutani. We shall be able to effect the review clause of the CBA to accommodate other issues where Kenya National Union of Teachers deemed unfit and we are not satisfactorily convinced that these issues have been done. This is good. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mwirori riboti ĩyo nĩ ekwamba gũtunengereria mweke wa gũthomora no ndũgathiĩ kũraya amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.